Mũgomo wa arutani na aruti wĩra yunivasĩtĩ-inĩ cia mũingĩ ũingĩrire thikũ ya 38 ũmũthĩ. Ona kũrĩ ũguo nĩ kũronekana mũgomo ũyũ no ũgũthiĩ na mbere thutha wa arutani acio gũkararia watho wa igoti na kuga no megũthiĩ na mbere na mũgomo wao o nginya mahingĩrio mendekithia mao. Have a good day. No akĩaria na andĩki a mohoro mũthenya wa ũmũthĩ, mũikarĩri gĩtĩ wa IPUCCF Professor Paul Kanyari nĩ ahinyĩrĩirie na kuga kũringana na watho wa igoti mũgomo ũcio nĩ mũgarũ na watho. IPUCCF urges the management of public universities to take stern action on staff in their respective institutions who do not report to duty on Monday 9th April 2018 as directed by the Employment and Labor Relations Court. Ningĩ Kanyari nĩ augĩte nĩ ũndũ wa kĩeha kuona arutwo yunivasĩtĩ-inĩ cia mũingĩ no marathiĩ na mbere na gũthĩnĩka arutani ao marĩ mũgomo-inĩ. FUASU continue to defy the court orders to call off the strike and resume work. That by failing to comply with the court orders, public universities have not been able to proceed with normal operations. Harĩ ndũmĩrĩri ĩratũmirwo nyũmba-inĩ cia mohoro nĩ mwandĩki mũkaru wa WASU Constantine Wasonga yugĩte amemba WASU matigathikĩrĩrie ndũmĩrĩri kana mĩgambo ĩngĩ o tiga kuma kũrĩ arũgamĩrĩri a kĩama kĩao hĩndĩ ĩno marathiĩ na mbere na mũgomo wao. Ningĩ ndũmĩrĩri ĩgathiĩ na mbere na kuga amemba ciama ciothe cia yunivasĩtĩ matigathiĩ mĩcemanio ĩngĩ o tiga ĩrĩa ĩtĩtio nĩ arũgamĩrĩri ao na no megũthiĩ na mbere na gwĩka mĩcemanio ya hamwe. Mũthenya wa gatatũ ga kiumia gĩkĩ, ciama cia aruti wĩra UASU na KUSU nĩ magire na mũrũrũngano wa thayũ ũrĩa wacokire kũharaganio nĩ maabithaa a borithi na rĩera rĩa kũruta maithori. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjiru wa Njũgũna.